mutongoria koretwo ari minister koretwo ari mubuge na tunakanya ga guteretanga nake maundu maiganona ciegie ucenjia wa gatiba kwitukira BBI miaka 3 ya handshake ona maundu megi uteti wa gicigo kia Mount Kenya turanie bururi wa Gikuyu na gema urorete ko. Karibu sana mheshimiwa Martha, tutieregaine karibu sana na andu matinda makijira wakinya ngwire karibu kabisa. Ni wega muno kuri we Gacuri ni undu wa kunjita na gwe station ona kuri andu ari othe marauga ni manjitereire. Karibu sana na reke tonjererie o hau ndahutia ha miaka 3 ya handshake. Miaka iyo 3 ya ngeithi cia mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga ndiwe we wacirora na wacithurima miaka iyo 3 urona cituroretie ha ni itetheite bururi kana ititeithietie bururi? Ngeithi cia mutongoria wa bururi na Right Honorable Raila ciari cia bata tondu ni ciarehire kana ni ciaretire tungiuga atia ni ciacokirie thayo bururi-ini. Ni ukuririkana kwari na demonstration ODM ikiaga gwitikira ithurano, especially ithurano cia keri, na bururi wekarite tawagia na gucanio na economy kana ukuria wa bururi no wathiete na mbere na gukora ugicoka thi. Koguo ngeithi ciari cia bata na ndari umwe watongoria a Mount Kenya aria makoretwo makihinyiriria President Uhuru etikire kwariria Right Honorable Raila Odinga. No thutha wa ngeithi atongoria aeri ni metumire wira ungi uria mabere point kenda na makithura andu akuthi na mbere na kuthuthuria point icio ciao kenda, na andu acio nio kamati ya Building Bridges Initiative. Kamati yo ne ikarire thi ikira andu a Kenya marute mawoni, na ni ndathire kuruta mawoni ithenya ria naki Kenya, no ria twameraga ni ati ni mwekire wega ni undu wa kuga andu maranirie, no miario ya bururi mugima itingikorwo ni miario ya andu eri. Bingura igikaro giki kugie na andu matumitwo ni sector ngurani ta ciama cia gisiasa iria itetheine wa ngeithi ta andu a dini, atongoria a ciama cia kuruira right kana haki cia rutia wira, andu tacio matigana gwika uguo. Koguo kuma kiambiriria maundu ma BBI mari kirikaniro kia andu eri kia atongoria eri kia President na Right Honorable Raila Odinga. Ni gwitikia ati ciama ciao ciina andu ingi muno thiini wa bunge ya Kenya na nicio nene muno thiini wa Kenya, no twageragia kumerana no ndirugo no umuthi ciama icio ciao ticio Kenya ona ciagia na andu ingi. Ungienda miarie wekorwo ni ya Kenya bingurani mwite andu aria angi. Koguo kuma ndagika ya mbere BBI yambiririe na njira iria itagirire, na nokio ona murikiririo mawoni mayo matiretikirika kuri andu a Kenya, na maroka magatubingisha bindira twina maundu maingi mabata kana priorities. Haya, tahorero kwina murimu uyu wa corona. Okay, tahorero hau mheshimiwa tutanaingira hau ha BBI ri ndiraigwa andu makiuga maundu megie handshake, ngaigwa makiuga atiriri hihi handshake ni okire kuraga upinzani kana mwena wa mung'ethaniro thiini wa thirikari. Kuria bunge wanakorwo ri bunge mwena wa opposition, wanakorwo ri bunge mwena wa thirikari. Hihi no uge handshake ni okire kuraga mung'ethaniro thiini wa bururi wa Kenya kana opposition? Ucio ni uboro wa ma ndanugana ni ngucokera ringi ati handshake ni thukitie democracy kana thirikari ya mung'ethaniro thiini wa Kenya. Kiama kiria gikoragwo kina mbeigiri kana kina andu aria aingi tiga riu kiama kiria kirathana, na kiama kiu thiini wa Kenya muthenya wa umuthi ni ODM, na kithungu tumetaga minority party na nimo metagwa tene opposition. No riu kuma twagia na katiba njeru tugaga
majority party iyo ni party ya thirikari ira ikuo, minority party iyo ni party ya kiama gia keri kugia binya thiini wa bunge. ODM minority party yagirwo ni gukorwa ikinyitirira mwena wa kuria thirikari ciuria na kuona ati mbeca cia andu a Kenya ni ciabuthika na njira njega, na ati mibango yothe iria ya maendeleo ya thirikari ni mibango irekira interest kana haki cia andu mbere ya haki cia utongoria. Okay. No kuma handshake ODM ikoretwo ikiaririria thirikari gukira uria thirikari yearagiriria na ni matiganirie wira wa upinzani. Haya, reke tuingire hau hanini tondu ndakigwo ni wahutia cia BBI, reke tukirikie oroho thiini. Turanie atiriri, mwaka wa 2010 wari umwe wa andu aria mahuranagira gatiba ino njeru twinayo, na gatiba iyo ni ugite mitaratara kana ni rutite mitaratara ya gucenjia gatiba yo yenyewe. Hari na mahitia gucenjia gatiba, na gatiba yo yenyewe ni onanitie njira na mitaratara ya kumicenjia. Gucenjia katiba ti uru ungikorwo kwina bata, no uria BBI yekire ni kugeria kuoya kanya karia kabetwe andu a Kenya, na niko getagwo People's Initiative ya gucenjia katiba. Thirikari yagirirwo ni kubuthira njira ya parliament kana nyumba ya iciriro, na niyo parliamentary initiative. Riu moete kanya ka muingi wa Kenya, no maundu maria mothe mareko ma BBI ona kungania irore milioni 1 iria muigane monganirie 5 cionganagio ni macibo ikibuthagira mbeca cia thirikari, na andu ingi monganagithio ta kwa rasima, akorwo ni tanake aria andike kazi mutaani, akorwo ni andu aria marenda service gwa cibo. Katiba yugite irore ciunganio na njira ya andu kwiyendera. Ona rigu ngirora campaign cia BBI iratongorio ni aria mandikitwo thiini wa office of the president, bandu ba gukorwo igitongorua ni ateti kana akorwo ni People's Initiative mutongorio urio mitwarite. Mundu no akiuge ona president na right honorable prime minister acio ni andu a Kenya na no mahuthire kanya ga People's Initiative. Mangikiuga uguo na makabuthire, matiagirwo ni gukorwo makibuthira mbeca cia thirikari kana andikwa a thirikari gutindika proposal ciao. Magirwo ni kwinyibia mabane utaraia uri ungi otore wonete ekuru au koti agika kana toria Raila na CORD na video ni twamatethagiriria twekaga riria kwari okwa Kenya. Wethiururukie Kenya ukiunganagia irore utekubuthira mbeca cia muingi. Kwoguo katiba ino BBI irenda gucenjia katiba na njira ya kubitiria kana kuthukia katiba na mutaratara wayo. Mheshimiwa Martha, mundu agikuria atiriri, president ni mundu wa Kenya, Mheshimiwa Raila Odinga ni mundu wa Kenya, hari na muhakoriko, boundary muhakoriko wa president no ahote kuruta o president akorwe raia ake maundu ma gucenjia gatiba acoke arikia riu harukie gafuti ga o president athie na mbere na wira. Akirio kiuria ndarikia gugucokeria gacuri ndakwira atiriri, ona president no mundu, ona Raila no mundu, no menda kubuthira kanya ka mundu wa Kenya marute ngobia yo nene, mundu ethiurukie Kenya na mbia ciake na indo ciake, atekubuthira indo cia muingi, atekubuthira mutaratara wa thirikari kana andu aria andike ni thirikari. Umuthi uyu president na Murwanyina Raila marabuthira mbeca cia muingi na andu a thirikari kwendekithia BBI. Neo ni kinyume kia katiba iria twinayo riria mundu aruga ati ararumirira People's Initiative. Okay. Ungikorwo atia urenda tugarure katiba, ungikorwo ni kumitharau uramitharau. Kiu nikio kiuria. Hari gikundi ndirona muthondekete kiretwo Linda Katiba, na ndirego mukiuga katiba ire ya mwaka wa 2010 yabe irutithio wira implementation, ni haha ungiuga hagirirwo ni kwamba kurutithio wira tutaneciria ta bururi gucenjia gatiba. Niki kiu gitigarite ku implementwo ungiuga kiaba ki implementwo tutanamba gucenjia gatiba? Nyambe njugi atiriri, katiba eno twinayo
ingirutithio wira andu a Kenya no makinyirire iroto ciao. Twambe turirikane ati ino katiba twamiaririirie tukiaraniria tukigucania ginya tukigia na ngwataniro ya gwitikira maundu maria twandikite thiini wa katiba ino. Undu wa mbere iruga Mukenya niwe wina binya wa kwandika ari othe maramurutira wira. Mukenya niwe wandikaga president na maminister make, iyo ni eretwo executive. Mukenya niwe wandikaga mubunge, iyo ni eretwo parliament. Mukenya niwe wandikaga judiciary, kana niwe umabete binya. Koguo muruti wothe wa thirikari ona aria mandikitwo wira thiini wa honge icio ciothe ndagweta arutage wira akimenyaga ati binya uria wothe ena ukana madaraka anengeretwo ni Mukenya amurutire wira na arute wira uria ugutwarithia maundu ma muingi na mabataro ma muingi mbere. No riu utongoria uria twinau mararuta wira ona magithondeka BBI ta mareciria ati katiba mekitie mbere ya muingi. Koguo BBI ni kirikaniro kia andu a siasa makiria president na Murwanyi Raila magithondeka kuongerera iturua cia bari eguru bandu ba gukorwo na president na munini wake. Tukoragwo na president, munini wake, prime minister na deputy eri. Ni ite marongerera ni gwivote kumegana. O riria kwina janga ya corona ndireciria ni ingiurio ndi Mukenya na ni njui a Kenya ingi no meciria uguo ati mbere ya kuthondeka BBI thondeka mathibitari maitu tuvote kurigitwa cokaniria mbeca cia Kenya. Mukenya wothe ora thibitari ya thirikari agathuthurio na nio twitaga testing na akarigitwo, iyo ni treatment ni undu wa janga ya corona thiini wa thirikari thibitari ciothe cia thirikari ategwitua maribi onamwe. Ungiuria Mukenya ni BBI kana ni kurora ati andu aria mena thina ni mona irio cianda, tondu ni andu aingi matarona irio cia kuria o muthenya. Mundu angithura mundu ucio wina ng'aragu angithura irio ni BBI kana ni githomo gia ciana citu. Umuthi bururi wa Kenya tukobete mathire koro Kenya ni mundu ingimburire ngengere. No tondu ni thirikari ni maru turari guturia thirikari ya Kenya iraturirie kwa andu aria mamikobithagia ta World Bank na andu aria angi marabewa mieri 6 ya kwibanga ira tutegukorwo tukiriba thire tondu ni turaremetwo ni kuriba thire. Mieri iyo 6 bandu ba kwibanga na gwicokaniria turiitanga mbeca na BBI ria mathibitari meitu matena ndawa, ria ciana citu itena wararamu uria ungiendeka mathukuru ni undu wa social distancing vedeno ya corona, ria ciana citu irathi thukuru itena mask tondu thirikari itivotete kumateithiriria na mask ara moimite micii mithini. Riria andu amwe mararara ja ni kwaga uhoti, na riria ciana citu youth aingi matena mawira. Andu mangiurio kana mateithiririo na mbeca cia kwirugamirira aria matena uboti dina mamangiuga mateithiririo mbere ya BBI. Koguo BBI ngiuga na njira ngubi is a misplaced priority, ti kindu kiagiriire ibinda riri. Na waroria maundu aria marenda gucenjia ni maundu matena bata. Ndungithi guthukia wiathi wa judiciary uthiete kumatwarira muthigari wa thirikari wa kumaroraga ria mararuta wira wao na wa kumahahama. Judiciary yagirwo ni gukorwo ikirugamirira itegwitigira thirikari ona banini. Mheshimiwa, ubaro wa kuongerera iturua bari eguru na kuongerera bunge iyo ti priority yo umuthi. Haya, tareke gori kiuria kigidona na jugua gatongoria aria matongoretie mutarataro wa BBI makiuga mugaga maundu ma no matwarane ha kwa haha no ukorwo ngangana na maundu ma BBI na maundu ma corona na maria mangi. Jugua makiuga na githungu you can walk and chew gum. Makoria mwaka wa 2010 kwari ona mari na mathina, kwari ona na andu mari na ng'aragu na gatiba ni yokire. Maundu ma no matwarane hamwe kwa hamwe gucenjia gwa gatiba na guthaitira maundu ma ng'aragu, thina, corona na maria mangi.
ibinda riri tutingivota Francis tondu ndouga korwa Kenya ni mundu kana ni biathara ni ngengere ingiravurirwa ni auctioneer tuvarite nginya tukaremwa ni kuriva debt kwoguo gutingivotekeka tutwarithie BBI na tutangikire mu Kenya uri urathinika gwika undu ge gucafa na ndirona thirikari ino ikuo yugite atiriri kaba mathondeke wendi watongoria gisiasa na niguo kuongerera ite cia kugayana mariganirwo ni mathina ma mu Kenya wina murimu wina mathina ma janga ya corona utena mbeca cia kuthi kurigitwa umuthi uyu ni we county citu ciothe gutena county tigo ino ya Nairobi na Mombasa ina capacity ya testing kanona kurigita andu a corona no county iria ina referral hospital ona Uasin Gishu ni undu wa Eldoret inayo county icingi ciothe na maybe Kisumu county icingi ciothe ona cioya specimen kumenya kana wina corona matumaga sample Nairobi andu marwara maremwo ni kuhihia wega no maretirwo Nairobi na Nairobi itingiganira andu othe ngeuria atiriri ni iturua cia bari iguru tukuthondeka kana ni mioyo ya andu tugutangikira matena kuo ni murimu uyu ni ngaragu iria ikuo tukurora tuone uria andu ara matarevota mangi supportwa na kindu gia kuria tuone uria bei ya mutu ingicoka thi tondu thirikari ina maundu ingika maguteithiriria andu ara matena binya ona ngiremwo ni gukinengera mundu o wothe besha okay tukwamba kunengera ma MCA besha cia kugura ngari na njira ngube tugicieta ibaki niguo mabetukie BBI kana tugutangikira mathina ma muingi ndiruga bare tukinyitie ni undu wa mathire manene maria Kenya yoete na mathire acio moirwo ni thirikari mateana bothikana njira ina wigiririki akorwo ni agwaka SGR ni akirwo no yakirwo na thogora munene muno kwoguo ona igithiaga na andu titurona binya kuriva okay akorwo ni mabarabara meitu turamaka ringi na maita mana kana matano ma thogora uria wagiriire mubuthirire muru wa besha wa thirikari ino itu na kuoya mathire tutangivota kuriva ni thina munene na nikyo turuga riria wina thina munene oguo wewe mundu no ambe guthi kugura ngari riria auction yokite gukuvurira ngengere reke besha iria ibo itweke ni cia gutangikira mu Kenya no ti cia gucereria atongoria iturue nyingi okay orero hau tobe tuikirie hanini tuwe break kidogo twacokari nigukuria ciuria ciganona na njoke ngurie by the way no urarugama giti gia president ringi nigukuria kiuria kiu twacokari ke tobe tuikirie hanini turi na mheshimiwa Martha Karua niwe mutongoria wa kiama kia NARC Kenya kiama kiria kia mahwa ndikio ramuona na green na nginya mahwa hau uguo ke tobe tuikirie hanini tucoke twacokari tuthina mbere na direct ino